nĩ imwe cia nguraro iria ciumanĩte na mbara nditũ iria ĩtũngĩtio ciana cia nyina ũmwe mwena wa Rũai kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, irema iria megũtũra maririkanaga na ruo rũingĩ, amu ithe mũmaciari nĩwe ũrerĩkana gũthagania njama ĩno, muoroto mũnene arĩ kũmahamũrithia kuma nyũmba-inĩ yake. Nimeumia mbavu, niko na fracture. Nimeumia huku kwote, huku meno nimevunjika zote, nimewekwa grills. Sina shida, hiyo ni sengenge imefunga meno zangu. Pia mimi mwenyewe inaniuma. Nimeumia masikio, hii masikio inalia tu. Ciana ici ihithũkĩirwo nĩ mbatoni ya nyanake ĩrĩa ĩgwĩthaĩte na matharaita ĩrĩa ĩmatũngirie mbara ya kĩũrago, gĩko kĩrĩa kĩrerĩkana gwakĩrĩrio nĩ ngucanio ya kĩmũciĩ gatagatĩ ka nyina wao Monica Waithĩra na ithe wao Christopher Gathere. Sikuamini, kwanza nilihesitate kwa dakika 5. Kwanza nilihesitate na watu wanaruka kwa gate. Lakini mamangu akaniuliza, "Unafanya nini? Unajua unataka kutuua?" Kaambia hapana, kuja. Akaniambia hivyo, nikamwambia sawa. Nikwenda kuingia ndani na sawa, nimesahau kamera. To be honest with you guys, siwezi achilia ile kamera. Nikaenda na nikawapiga picha na nilikufa na hizo picha, na ndio maana niko hivi. Waithĩra na Gathere maikaranĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 12, wendo ũrĩa wacokire kũrũra na macũngĩrĩrio Waithĩra na ciana ciake iria matanahĩirwo nacio kũigĩrĩra ndira cia nde na gũthamĩra nyũmba-inĩ ya gũkombora. Ngĩkĩmũria rĩu nĩ watho ũrĩkũ ngũgĩcoka naguo, tondũ nĩ wakiugire niĩ igoti-inĩ ndirĩ mũkaguo, no kiuga niĩ ndũngũrĩte. Ũgĩcoka ũkiuga igoti-inĩ niĩ ndarĩ o mũrata. No ĩndĩ kumana na moritũ marĩa maumanĩte na mũrimũ wa COVID-19, famĩlĩ ĩno nĩ ĩremetwo nĩ kũrĩha nyũmba ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na macũngĩrĩrio kũhamũrithio nĩ mwene nyũmba, na haha maraga wĩki ũngĩ o tiga gwetha wĩikaro mũciĩ-inĩ wao wa tene, ona gũtuĩka makinya gũkũ matigana gũkarĩbithio. Tũtiatuĩkire protected tondũ ndatũhingũrĩire nyũmba. Twaikarire nja, twakomaga ngari-inĩ na ciana ciakwa, tondũ nĩ ndarorete ngona rĩu ndikũhoera ciana toro rĩngĩ, tondũ he mũthenya hĩndĩ ĩngĩ ningĩ twahingĩirwo nyũmba mweri wathirĩte na ngakorwo ngĩhoera ciana ciakwa toro kũndũ kũngĩ. Ngiona rĩu ndikũhoera ciana toro, tũgũikara hau nja na ciana ciakwa, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũrĩkaga, tũgũikara hau nja tũrore kana nĩ egũtũhingũrĩra nyũmba. Na kuona Gathere nĩ arĩkĩtie kũhikia mũtumia ũngĩ ũrĩa makoretwo magĩikara nake nyũmba-inĩ ĩno, gũcoka mũciĩ gwa famĩlĩ yake ya tene nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmwagithia toro, agĩcũrania ũrĩa ekũmahamũrithia. Nĩ twathire na tũgĩkora kwĩ mũndũ, tondũ twarĩkia gũkinya ũguo ona tũtianinire ndagĩka 10 akĩingĩra. Arĩkia kũingĩra agĩtũria nĩkĩ tũreka kũu, agĩtwĩra tume tũthiĩ. Na cio ciana ikĩambĩrĩria kwaria nake, ikĩmwĩra cina mathĩna, no ndendire kũigua. Nĩ akinyire ikinya rĩa gũkorwo nĩ arenda kũhũra, akĩnjĩraga kũu ndingĩikara na ndigũcoka. Ona kũrĩ o ũguo, Waithĩra augĩte gũtirĩ kũndũ kũngĩ we na ciana ciake mangĩta mũciĩ, akiuga ũtonga ũyũ wa nyũmba maũmathĩte hamwe na mũthuriwe, na koguo mena kĩhoto gĩa gũikara kuo. Ndĩrahoya Ngai mũno ahe hinya, tondũ ndĩna ciana cia kũrera na ndirĩ ona matukũ ndigĩtie na ndirĩ ona hinya, na nĩ njũĩ no ngũthũkũmĩra ciana ici ciakwa. Rĩu famĩlĩ ĩno nĩ ĩkaire thirikari ĩkĩenda ĩteithĩrĩrio gũkinyĩra kĩhoto kĩao, o rĩrĩ mĩhango ya gũthuthuria gĩko gĩkĩ ĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.